Pastor Ben yararire muno ira marikia show yao tondu no wega kugira kigongona-ini kia Ngai twita Kristiano ni kwa andu amwe makoragwo na roho wa ngoma tondu hindi ria turethaga mbia cia Pastor Muthũngũ ni kuri atumia maratumaga namba ciao hau na arume handu ha mbeca ciuke namba-ini ya Pastor Ben na mundu ugwitwo Karangũ cithie namba-ini ciao tondu Muthũngũ ni arari murata witu na ciugo ici ndiraria Kamori ni angiaciaria muno kana Pastor Ben kana mundu ugwitwo Njenga tutigetikire guthukia ngoro ya Miriam ringi ni tondu he undu umwe njui muthenya wa ira hindi ria turari thiini wa kuria kwa Pastor Muthũngũ Ben mwina Karangũ ta rugamai Ben rugamai tu Pastor Ben rugama tu tero ucio ungi andu aya ni andu a bata hindi ria maraingirire mitambo-ini andu aya mari eri Pastor Ben na Karangũ ithuĩ ta athĩnjĩri Ngai tũroranagia ũndũ ũmwe tondu Pastor Muthũngũ ni aranjĩtie ũhoro wa gwaka nyũmba yake ikarĩka atĩa no mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ben hindi ria maraingĩrire mitambo-ini mena Karangũ witũ ni marahotire mathaa merĩ gucokanĩrĩria ciringi mirioni 1 cia kũrĩkia nyũmba ya mũtumia ũyũ ugai marathimwo ugai wega aikorwo ndũrĩ mũrogi na ndũrĩ na maũndũ tambũrũkia moko maku uge andũ aya marathimwo mũndũ ũgwĩtwo Karangũ mwĩna Pastor Ben nĩ ngũmwĩra ciugo ici Pastor Ben ni ararire muno ira marikia show yao tondu no wega kugira kigongona-ini kia Ngai twita Kristiano ni kwa andu amwe makoragwo na roho wa ngoma tondu hindi ria turethaga mbia cia Pastor Muthũngũ ni kuri atumia maratumaga namba ciao hau na arume handu ha mbeca ciuke namba-ini ya Pastor Ben na mundu ugwitwo Karangũ cithie namba-ini ciao kuri andu aria mareririria undu ta uyu na niguo Pastor Ben aratwirire muthenya wa ira aikorwo ni ureririria gwaku macakaya ni meguka na kuri andu aya nao marutaga wira wa Ngai guteithia atumia ndigwa na ciana cia ngoriai ithuĩ ta athĩnjĩri Ngai ni toiga andu aya marathimwo thiini wa ritwa ria Jesũ tamburukia moko maku uge marathimwo na inyu mundu ugwitwo Karangũ hamwe na Pastor Ben ndahoya undu umwe ndi kigongona-ini kia Ngai na ta mũratoranageria Muthũngũ ona kwanga ni karari kaguruki tondu he ciugo kanjirire kanitha witu wa Cathedral ni wa andu atatu na mundu wa gatatu nie ndimũĩ na ni wega kwariria kigongona-ini giki etagwo Gĩthae na mundu ugwitwo Ben aretaraga mari atatu maria guku na akinjira atiriri Muthũngũ o Muthũngũ oro uyu nie ndiramenya ni atia Muthũngũ arahariirio ni Ngai anjirire mundu ugwitwo Kĩengei ona ingĩthiĩ kanitha ndũkona thĩna ni wa kũu twamurirwo nake na nĩ nindetekerire na mundu ugwitwo Gĩthae uria itoĩ ni mũirũ kana ni mwerũ nĩo ndatiga kũu koguo nawe Pastor Ben ũguo mundu ugwitwo Muthũngũ aragia ũhoro waku mwĩtĩkire mwĩna Karangũ na Ben nĩ njũĩ ndũrĩ itherũ gũtũra mũrũgamĩte na my sister nawe Miriam nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe andu othe no makagarũrũke family no ikugarũrũke arata no makugarũrũke no matuine ni kuri Ngai uria ũtaga gũtiganĩria we na ciana ciaku na mawĩra marĩa ũrĩrutaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Pastor Ben Mr. Karangũ Ngai witũ amũrathime mũndũ wa mũico ndirĩ ndaria nake na ndirĩ ndamũkuhĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ ndĩmuonaga TV-inĩ na kuigua kigwetwo ni Pastor witu Muthũngũ arari mundu ugwitwo Chege Wawiri rugama Chege Wawiri mena mundu ugwitwo Pastor Ben hindi ria Miriam ainaga ni mwachangiire muno na ni araragia uhoro wa wĩini wa mutumia wake na mundu ugwitwo Pastor Ben nawe Chege Wawiri reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe mutigetikire wega ucio ugakinya muthenya wa muico mathiko-ini itikirai gutindika thiini wa ritwa ria Jesũ korai thi
wa muico nĩ kuga Ngai witũ amũrathime mũno nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũraigua tũrĩtwo nĩ hinya mũno na ũndũ ũrĩa ũramakirie Zack we twarĩ nawe mwecimu arũgama Zack ũrona haha hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ aiguire ũhoro wake na we ũnyethe tũtathikanĩte tondũ nĩ ũĩ ũrĩa wekire na ngũkwĩrĩra haha Zack ũyũ twarĩ nake na mũndũ gwĩtwo Pastor Mũthũngũ na Chairman Kairũ na Mũthũngũ atũhũrĩre thimũ tene mũno kĩroko agĩtwĩra mwende kana mũikare no mũhaka mũteithie Zack na Zack harĩa harĩ haitũ nĩwe nĩ twekire koguo nĩ ngũhoya ũndũ ũmwe nĩ tondũ wa harĩa twatiganĩrĩire na we nĩ ũĩ twĩtĩkĩre kumagaria Pastor Mũthũngũ gũtarĩ ciũria ikarathi mweshimwa witũ na nĩ tũra appreciate gũkorwo hotanĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩaku kĩa MCA kũrĩa Gĩthũrai na MP witũ wa Gatũndũ mũndũ gwĩtwo Kagombe Ngai akũrathime mũno. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa gwake atĩa na gwatuka atĩa ti kũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.